Dankule. Ati Njuki uko ndikora day 25. Okero ugo. 2025. Sijana ilikuwa 2025. Miaka 25 yoimako. Yo katuka 50. Amenya no ukomi uguo ikore miaka 50. Igiaba gucoka toro acio ange mokire. Igiokira ndi wa mbere. Kore ni 2050 ni twakinya 2050. Na 2025. Na twiko. Ugikoma ri. Yaroga miaka 25. Ugikoma 2050. Ugikatera thimo yaku kiru kia mbere ugikara thimo yaku. Ndiri onyiki kana kwina andu angi. Bani wokira ri. Wewe no wokira we toro ikora we 2025. We 2050. 2050. Na thimu we ona thimu to ukiamba kutindi gitire na thimu ndwirige no uhurire ona mundu ukimurie kana urie Ngai Jehova kai gwakinya 2025 atia mkoyaji ureu urie Ngai kiuria warikia kuria guo coke wo thimu uhurire mundu ndona ta 2050 we ni uri we no kire kana uri 2020 we uko kalenda ni giukira ndikora day 2050 ri ucoka toro no ucoka toro ndo ndingenda kwambia riu ningirira ndanjia ku Niki okay visa iki neno ni aje mwe niki utagika ni undu wa bia niki utagika ni undu wa bia kuraga ungiuraga mundu ati tondu wa mbeca no henanie ni undu wa bia kuhenania ndo uhenanie ni undu wa mbeca kuri andu mahenanagia ni undu mekuyo mbia mundu kanagerie kuraga mundu ni undu wa mbia dan Tigira mundu ni undu wa mbia na tego gitagika ni undu wa mbeca Tigira mundu ni undu wa mbia aya sagura uteka murogi kana mundu mugo sagura ki ni ndingicagura asa rogi sagura mwe uteka murogi kana mundu mugo ingituika mundu mugo to mundu mugo ni ndagitari mundu mugo ni ndagitari sawa ni ingigituika mundu mugo angiko ni ndagitari mundu mugo ri ni mwega tondu na niwe wataurire muthamaki Firauni roto iria aciarotete mundu mugo mundu mugo ni witch asha wizard ne overseer aya sagura ukorwo uri social media ni celeb influencer icio ciothe kana kwaga kuthaka kibindi o the TV ni ukorwo influencer usagure between influencer na kwa muthaki wa mithako ya TV mithako niki tondu mithako ni miega na ni gutuma umenyekane na ni gutuma una wonere ciana ciaku mutu ugira influencers social media ni wakwa ri the reason riri tondu influencing ni nyonaga kwa ni go fake no acting ri it's something that I love doing you know when you love when you love what you do it's not work anymore it's passion koguo ri go act ni ngenda ku act tondu oguo magiarauga ko influence utuikaga mundu fake no ni ugathi ukore nginya uguo rafekira andu ri ukore nawe fake uyu fake ira hakiri ciaku no ke riganirwo keikia box ri uko fora ndege na nduri mbia ama acting ni kuingira kama tatu no thi kuri urathie sasa teoria ugiukira ri usitu umuthi kome usini ukire ukore ni 2050 ukore ni mwaka wa 2050 kindu kia mbere gwika na thimu yaku
ngore ni 2050 ni twakinya 2050 na 2025 na twiko ugikoma ri yaroga miaka 25 ugikatera thimo yaku kindu kia mbere ugikara thimo yaku ndiri onyiki kana kwina andu angi we niwokira ri wewe ni wokira we toro ngora we 2025 we 2050 2050 ndo na thimu we ona thimu to ukiamba gutindingitithania na thimu ndwe ringi no uhurire ona mundu ukimurie kana urie Ngai Jehova kai gwakinya 2025 akia mwathi riu urie Ngai kiuria warikia kuria uguo coke wo thimu uhurire mundu ndona ta 2050 we ni wokire kana uri 2020 wewe uko kalenda ni ngirukira ndikore ndi 2050 ri ucoka toro no ucoka toro tondu ndingĩenda kwambia rĩu ningĩ ndanjia kũ dankule ati njukie uguo ndikore ndi 2050 niwokira uguo 2025 sijana ilikuwa 2025 miaka 25 oimaku yoka tuka 50 Mamenya no ukome uguo ikore miaka 50 igiamba gucoka toro acio angĩ mokire igiukira ndi wa mbere aya wega wega cagũra kĩndũ kĩmwe ũcenjie nationality yaku ĩndũ rĩ mũkenya ũcenjie ũtuĩka mũkenya biũ kana ũcenjie religion yaku ũtuĩke gũtuĩka mũkristo ũgĩcagũra kĩ harĩ gũcenjia nationality yaku na religion yaku ai national ni ngũikara Kenya nĩkuo gwitũ ai na kasongo gake gothe ndũkenda ũthiĩ US muithiramu US ni waithiramu we nawe oria ũcagũre between gũcenjia nationality yaku Kenyan utuike muganda ũtuĩke whatever I can be a Christian no wathi wi Christian ũcagũre no ũthiĩ wĩ Christian kana wikare gũkũ na ũtuĩke itikaba gũthiĩ nduĩke mũkristiano kĩrĩa ndĩrenda gũkĩra njikare gũkũ nduĩke ndikatuĩke mũkristiano ona wĩ Kenya ũkĩrĩ mũkristiano aca gũtakĩrĩ handũ heretwo ũcagũre gũtiga gũtuĩka mũkenya kana gũtiga gũtuĩka mũkristiano ũcagũra kĩ gũtiga gũtuĩka mũkenya niĩ no ndige gũtuĩka mũkristiano ũthiĩ America kĩrĩa kĩu nĩ kĩrahĩngĩca naki nĩ ndĩrathiĩ gandari-inĩ okay ndio atĩrĩ ũcagũre kĩndũ kĩmwe ũcenjie nationality yaku kana ukristiano religion yaku Mungu wewe si kila mtu ni Christian so nikuulize in short unasema shosho uikare gũkũ Kenya no utuike sik dole Christian abaki Christian ama aende huko Muslim ama Hindu sikuwa nimeget gwiwaga torauga ucagũre nginya ũtuĩka mũhĩndĩ ndĩ sawa the America ini Andre Rainbow Garden ciathira nĩguo ndĩrenda gũcokia gũkũ ciũria no iwe nĩ ũraciũria cia ũrimũ na cia album atĩ gũte album okay no kũrĩ andũ maigaga memories mwambie IG kapoteze IG kitu unajua Instagram itakunini uliandika si haya ukisagura ki okay between tie ndo ukisagura between kuragwo ni mai kana kuragwo ni mwaki gukua mai kana gukua mwaki gukua nduraku gutire mundu rakua no niguo ndauga atĩ yo nao ndingĩcagũra maĩ ndathi na rũĩ nĩ ngũkua nĩndĩtigĩrĩte gĩkuũ kĩa maĩ nĩ very nĩ very painful no ndaririkana tena kĩa mwaki pia nĩ very painful ona ingĩkwa ndingĩcagũra hau ona werwo ingĩrwo nyingĩre rũĩ ndege njĩrwo nyingĩre mwaki-inĩ ndege hũrĩrwo rithathi haitarĩ ndĩraingĩra handũ gĩkuũ ti gĩkuũ no menya no ũthi mwaki-inĩ ũsurvive ũtigwo
haya ukida kubuka muthenya mugima uthi kare hothe ungienda kubuka ugia mathagu kubuke hare hothe urenda kana utuke invisible wiki ure hothe urenda wone kire giothe urenda uikire fegi wiki wiki ure hothe ungisagura ki invisible Ili nyaba nyingi. muthenya kubuka ngathigiria ngarika mundu ruhina wa muringa Kubuka muthenya mugima. Utingĩhate ni ũguo ndũngĩũmbũka. Rogo ugithura ki gutuka kwa invisible Kuoneka nyaba nyingi leo iko. Ndũngĩũmbũka nyamenya wambuka ndũngĩingĩra bengi na ndũramenya ũmbũka ũrorete kũ. Kaba haha ũramenya waingĩra bengi. ĩni Oboka ni uko no. so ngigira bengi ndrone ungini ate ungika Twamenya ũrĩa ngwĩka ndatonya kũu thĩinĩ. he mũndũ aingĩra bengi gwĩka atĩ Ambia kũiga mbia kana kũruta kana kũhingũra akaunti. maũndũ nĩ maingĩ ma gwĩka bengi aya ungisagura ki uneo 1 million ndaisi kana you find true love your true love hakuna character development hakuna nini. This is the true love of your life. Ni take jugira hara kamera ini ire. Ingienda milioni. unatiga ũguo angĩũria andũ na kacogo kana milioni kuna ndu marenda they are craving for love. cũcũ ta tũcokerie so kĩu wewe ungesagura ki uneo 1 million yaku oguo imwe huwa kana wendo okay Kũrũga coke. aca reke ona tũtigacokie kũguo Okay. true love kwendwo nĩ mũndũ thaa ici kana ũheo 1 million Atĩrĩrĩ, rĩu ndinendwo na nĩ ndaheo 1 million. ĩni kana wendwo ũndũ ũkũheo milioni ĩyo Atĩrĩrĩ, ti kaba wendo handũ ha milioni to mbeca nĩ gũthũkũma ithũkũmagwo. Kũmenye Ũcio nĩ milioni ũgũre wendo. gũtirĩ wendo ũgũragwo na mbeca. Gũtirĩ wendo ũgũragwo na cũcũ mbeca. egũcagũra wendo Cũcũ acagũra mapenzi. true love exists ona ni ndathura wendo. Tondũ wĩna wendo gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona. Yes. Nginya ona nyingĩ gũkĩra milioni. ona mbia wĩnacio gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona Na mbeca ingĩona nginya wendo. No sari na wendo milioni ino no ithire tigo cũcũ. Ũngĩkĩona ona wona wendo wa mbeca rĩ, mbeca igũgĩthira. ona wendo ũgĩthiraga ona wendo ũgĩthiraga arabu mũthire mũrĩ aharu Haya. Ya niguo bethe. ĩni Haya, ungisagura ki? Kuonana na arata aku. Best friend, BFFs. Arata aku. Maita mana mwaka, hari mwaka. Kana kuonana na family yaku ĩrĩa mũgũthana mũtũire mũkong'onanagie nayo maita mana hari mwaka. Ungithura Family ya kũgong'ana. niki? Ĩyo akĩrĩ family yakwa na matiĩndi makaga mũtui kakwa. atĩ family yaku ĩrĩa mara Family yaku Tũgonganage tũraga mũhĩtani. koguo atĩtie atĩ nĩ kwĩna kĩrĩa close nĩ andũ tũtũraga twĩkaga atĩ tũkong'oranagia Brothers and sisters and siblings. Kuria kugiaga. Ucio riu mutindage nake. Mwana no menya ndagiaga in a bad way kũrigiana gũkong'orana gũkũ ta kwa kũhĩtania ya kawaida family iko. ko nĩ gũkong'orana gũkũ kũngĩ gwa kũhe mũndũ kĩrĩa rĩ mental illness rĩ ai gũgũcagũra mũrata tondũ arĩrĩ ndũngĩgĩikara atĩ ũcagũre ũretwo ment kũu nĩ ũndũ wa atĩ family gwĩ sacrifice you know peace of mind koguo friends family Ngai nĩ athiaga akagarũra andũ acio na makagorũka biũ. No friends. Friends. There are friends who come to become family. Yes. No matingĩingĩra space ya family ona mũhĩtanĩtie na family. Acha niĩ rĩ mũndũ wĩ kũ step you know mũndũ maya nĩkĩo marehaga thĩna tondũ mũndũ nĩ mareka atĩ mũciari nĩ toxic. You know you can walk away from ũrĩa mũndũ walkaga away from toxic men, toxic friends. Angĩkorwo family nĩ toxic no gũikara ũũ makenie. Ona ũguo nĩ maita mana mwaka. Nĩ match. O mũrona na maita mana mwaka. Ũngĩcagũra ũũ. No nĩ toxic. Very toxic. Mũndũ mũciari mũ toxic to mũhaka muonane nĩgetha nginya akũ drain. Egũtuĩka toxic onda mũtekuona na so friends. Susu wa kuona family. Family.
Ando kaba family. Kaba family. No family friends are toxic. Kitu go me sawa. Very yeah. So I choose true friends ama a toxic family between a toxic family true friends. True friends. Boko eri haria neri haha. Namenya family no wero ni toxic shosho ni ade matakuheaga thayo. Niguo matikuheaga thayo. No haya na friends makuheaga thayo. Ugusagura idarigana atĩa na friends acio aku. Nĩ friend nyingĩ mendaga mũndũ rĩrĩa na kanyamu. Na irio tarĩ kĩndũ mũndũ ndangĩkuona. No family matirikaga mũndũ. Okay. No ni through experience. Yeah. Amina. Haya, kĩũria kĩngĩ. Ũngĩcagũra ki kwaga gwĩthamba mwĩrĩ. Mwĩrĩ mũgima. Kana kwaga internet for 1 month. Atikaba ndege gwĩthamba. Ayona andũ atere maikaraga atĩa mũtino. Ani gwĩthamba to nginya ndetha. Andũ maikaraga atĩa betito. Andũ maikaraga atĩa mategwĩtha ona nyau ndĩthambaga nĩ kĩrĩa. Gwĩthamba na gwĩthamba gwo sadi. Andũ magasurvive. Mitambo ndĩkare koe. Ũtigarenge mitambo. Sasa uga kama internet. Eni. Na suru leo ndio itidaga online weri. Internet mtandao. Andũ amekira kwa wifi uri down. Acio metindaga rĩ tondũ no ciana citũ na nĩ irathũkũmĩra hori. Ndũke ithũkũme tũkonaga cukari. Eni. Awesome. Ningĩ gĩko gĩa kiumia kĩmwe gĩtangĩkĩrĩa mũndũ. By the way, tethamba ona ndĩrekera tũgĩe. Tũtarĩ kwĩna heho. Gwĩthamba gwo sadi. Matirethamba. Na andũ aingĩ matingĩthamba. Twĩthamba sadi tene wa tene. All right. Nĩ wathira ciũria citũ nĩ interesting. Game yetu. Short game. Mwisho. Until next time guys. Bye.